Mwathani agocwo kanitha. Rekei tuhoe niguo twanjĩrĩrie mahoya ma mĩaraho ya ũmũthĩ. Twagucokeria ngatho Ngai ithe witũ wa matu-inĩ na twagũtĩa, twakwambararia na twakwĩnyihĩria. Nĩ tũĩ we wĩ Ngai mwene hinya wothe. Thengiũ Ngai nĩ gũtũhe service ya mbere na nĩ watũtwarithia wega. Rĩu mũthamaki twĩ moko-inĩ maku tũgĩthiĩ na mbere na second service. Twetia presence yaku Jehova ĩkorwo ĩ hamwe na ithuĩ. Watuĩka wa gũtũteithia Mwathani, no tũgũteithia rĩtwa rĩaku na tuge nĩ wagĩrĩire. Na thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Tukuhingũra mahoya maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ na kũina rwĩmbo 34 Mwathani we ũhonokanagia. Mwathani we ũhonokanagia, waki waku tũrere, tũikũrũkĩrie kĩheo gĩaku, waki waku tũrere, tũgũte kwana kũu igũrũ, tũikũrũkĩrie Roho Mũtheru, twĩkĩre hinya ngoro-inĩ citũ, waki waku tũrere, tũrĩa Elija wamũcokeirie, waki waku tũrere, tũthikĩrĩrie Mwathani wa tha, waki waku tũrere, rĩrĩa macino ngoro-inĩ citũ, tũkũgerere na riri waku, nĩtũkwenda wambĩrĩria na ithuĩ, waki waku tũrere, tũkwenda mwaki rĩu twagũthaitha, waki waku tũrere, tũtigane na mĩtugo mĩũru, waki waku tũrere, twĩke maũndũ o ma ũthingu, tũtigane na njĩra cia nduma, ĩkĩre ithuĩ tũgocithanie, waki waku tũrere, tũgũtungathe twĩna ũcama, waki waku tũrere, ehia metĩkĩre ũmahonokie, waki waku tũrere, twĩkĩre tũtuĩke igongona, twĩnyie magũrũ-inĩ maku, Mwathani twakũhoya ũtũigue, waki waku tũrere. Kĩgarũrũkei mũgwate rũgendo rwanyu mũkinye bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ wa Amori na kũndũ guothe kũrĩa gũkuhanĩrĩirie nakuo nĩkuo Araba, ona bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ, ona ituamba, ona mwena wa Guthini, ona hũgũrũrũ-inĩ cia iria, na bũrũri wa Akanani, o kũu Lebanoni, o nginya rũĩ rũrĩa rũnene naruo nĩruo Farati. Mwathani aheo ũgooci. Praise and worship. Amen. Mwathani akumio. Bwana Yesu asifiwe. Tukigeithia mũndũ mwĩre nĩ karibu thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Geithia mũndũ mwĩre karibu sana katika nyumba ya Bwana siku ya leo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Pigia Yesu makofi, tumshangilie Yesu maana anaweza mambo yote. Honera Ngai rohe. Hallelujah. Hora rohe wega, pigia Yesu makofi vizuri. Hallelujah. Wega muno Baba, wega yosoka ya mahoya, newe ukinyite
ũkĩnyithetie haha amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ wega wega ũkĩnyithetie haha amũkĩra ngumo ina nĩ wega na mũno wega amũkĩra ngumo na ũgooci wĩ mũthamaki ũrũthi wa Juda komanda wa mbara mũthamaki wĩ mũthamaki ũrũthi wa Juda komanda wa Borogi wa Juda, komanda wa bara. Odugete no tugimo ike, ukahotithia kũrũgama. Ndĩrehagĩra wega waku, ngĩgwĩtaga marĩtwa maku. Odugete no tugimo ike, ukahotithia kũrũgama. Ndĩrahagĩra wega waku, ngĩgwĩtana marĩtwa odugete no tugimo ike, ukahotithia kũrũgama. Ndĩrahagĩra wega waku, ngĩgwĩtana marĩtwa maku. Borogi wa Juda, komanda wa bara. Mũthamaki, borogi wa Juda, komanda wa bara. Mũthamaki, borogi wa Juda, komanda wa bara. Makofi kwa Yesu, haleluya. Pigia Yesu makofi. Wapi vigelegele kwa Yesu, haleluya. Wambarare ngai wanga ishkole. Wambarare ngai wanga ishkole. Wagaishone wambara gai wagaishone wambara we moderu gai wagaishone we moderu gai wagaishone we Shangilia Yesu, maana huyu ni Mungu na ni Mungu mwaminifu. Inua mikono yako juu. Oya moko makuna igoro wera mwathani. Nejokire goko gukwira ni wega. Odugete no tugimo ige. Okahotithia kũrũgama. Ate mũthenya wa mothe ndire mũrwaru. Ndena hinya wa mwĩrĩ. Nĩtwagũ
Nitũgũtĩĩa Ngai, nĩtũkwambararia Ngai witũ, gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe. Hallelujah. Thank you, Lord. Yeah. Wewe Ngai monanema na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wewe Ngai monanema na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Inawe Ngai monanema
kiumio wagereire kwambarario Ngai witũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathanie gũtirĩ ũngĩ nĩwe wiki Ngai ũgũtũũra kumagia nĩwe wiki ũgũtũũra wambararagia nĩwe wiki ũgũtũũra wainamagĩrĩrwo nĩwe wiki Ngai nĩwe wiki Ngai twakwambararia Mwathanie twakũgoca Ngai witũ twakwambararia Ngai witũ twoiga nĩ wega Ngai hallelujah hallelujah thank you Lord thank you Jesus wewe Ngai monenema ndagũtire Ngai ũngĩ tawe wewe Ngai monenema ndagũtire Ngai ũngĩ tawe Awathaini waritwa itheru ria Jesu Kristo uguo niguo twaibara rucini rwa umuthi ati wewe Ngai na gutire na Ngai ungi tawe we niwe Ngai uria wambararite muno we niwe Ngai uria uturaga tene na tene we niwe Ngai uria mutheru wainamagĩrĩrwo nĩ akerubi na serafi makagwa hau magũrũ-inĩ maku Ngai athuri arĩa 24 ciũmbe inya iria irĩ muoyo Jehova Ngai othe matũraga maru-inĩ maku makiugaga wĩ mutheru Jehova Ngai nĩ twakũgoca rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova nĩ twakũinamĩrĩra Ngai nĩ twagũtũgĩria na nĩ twagũkumia nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa warĩ kuo nĩwe Ngai ũrĩa wĩkuo na nĩwe Ngai ũrĩa ũgũtũũra tene na tene ndũgarũrũkaga Jehova Ngai we nĩwe wombire igũrũ na thĩ na ũndũ wa hinya waku meciria maku nĩ manene mũno Ngai ũmenyi waku ndũngĩtuĩrĩka nĩ ithuĩ Ngai ũũgĩ waku nĩ mũnene mũno Ngai mũnene rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rekerete maretwa mothe retwa rĩrĩa nĩ mũthirĩrĩgo mũnene harĩa tũragĩra na tũkaga gũkinyĩrĩka nĩ thũ nĩ tũkũnyiha mũno magũrũ-inĩ maku Ngai twamenya ũrĩa wĩ mũnene Baba twamenya ũrĩa wĩ hinya mũingĩ twamenya ũrĩa wĩ ũtaũku wa magegania Ngai tukaigua tu okũgwa magũrũ-inĩ maku nĩ twakũgoca rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũiga atĩ we wiki nowe wambararĩte we wiki nowe ũtũgĩrĩte we wiki nowe ũbatiĩ kũmenyeka gũkũ guothe nĩ tondũ icio ingĩ nĩ ngai cieyũmbĩirwo nĩ moko ma andũ citiĩkaga mawĩko ta marĩa mwĩkaga Mwathani citirĩ ũhoti ta waku citirĩ ũũgĩ ta waku Ngai no mawĩra ma moko ma andũ na itirĩ kĩene nĩ twanyiha mũno harĩ we Jehova Ngai tũgĩgũthathaiya rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩgũthaitha wamũkĩra ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtũgĩrio mũno Ngai witũ rũcinĩ rũrũ Baba nĩ tũgũka tũnyihĩte mũno mbere-inĩ yaku nĩ tondũ tũrĩehia ona watuona Mwathani kuma rĩrĩa watũmbire tũtũraga twĩkaga maũndũ methahu mbere-inĩ yaku Ngai nĩ tũtiganagĩria njĩra ciaku tũgatuĩka gwĩtongoria Mwathani ngoro citũ ona nĩ ndwaru nĩ tondũ Baba nĩ tũgũtiganĩirie ithuĩ no tũkorete twĩenjeire ithima methũkangu Ngai mũthamaki nĩ ũkorete tũtirikĩte kĩrĩra gĩaku Baba nĩ ũtũkorete ona tũinamĩrĩire ngai ingĩ Jehova nĩ ũtũkorete ona twagĩte gũkũgoca ta ũrĩa twagĩrĩirwo rũcinĩ rwega nĩ tũkũgwa magũrũ-inĩ maku nĩgetha Mwathani ũtũmbĩre ngoro njerũ ngoro citarĩ na gĩko ngoro cikwĩrirĩria gũkũrũmĩrĩra ngoro cikwĩrirĩria gwĩka ta kwenda gwaku Ngai na nĩgetha ũtũranie na ithuĩ kũndũ gũkũ nĩ wega nĩ tondũ nĩ wĩiyũrĩtwo nĩ tha nyingĩ Mwathani wĩ mũtugi Ngai witũ andũ anine biũ na rĩrĩa makwĩhĩire no koiga nĩ ũkũmanina Mwathani makwĩrĩra nĩ wamaiguĩrĩire tha no gĩtuĩka wa kũmũhonia nĩ rĩ ihoya ritũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ nĩ ũkũhonia ngoro citũ kũrĩa ituĩkĩte cia kũrwara Mwathani nĩ ũkwarahũra meciria maitũ nĩgetha tũtuĩke a gũkũmenya Ngai nĩ ũkũhingũra maitho maitũ ma ngoro nĩgetha tũtuĩke a gũgũtaũka Baba na nĩgetha wa ithenya
rĩaku mĩtũrĩre-inĩ itũ tũtikwenda kuonekana nĩ tũkwenda we woneke Mwathani tũkwenda kuona hinya waku tũkwenda kũiguĩrwo tha nĩwe we ũrokire na ũrahonania mĩrimũ ya mĩthemba yothe nĩwe twakaĩra rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha ũhonie maroho maitũ nĩ tondũ Mwathani tũtiagĩrĩire Nagũthaitha ndũgatwehererie roho waku thĩinĩ witũ Mwathani ithuĩ tũtirĩ hinya ithuĩ tũtirĩ ũũgĩ ithuĩ tũtirĩ ũhoti Mwathani bara ĩno tũtingĩhota kũmĩrũa tũrĩ oiki twahoya ũteithio wa roho waku nĩgetha tũhotithie gũthiĩ na mbere Jesũ ũrerire arutwo aku atĩ mamũkĩra kĩheo nĩmekũhota gũthiĩ na mbere na nĩmegwĩka maũndũ manene twakiuga tũtikuma kĩrĩma gĩkĩ roho waku atarĩ igũrũ ritũ Mwathani nĩ tondũ nĩtũgeretie na nĩtũremetwo tũgeretie kwĩyakĩra mĩako na ĩkarema Mwathani rĩu nĩtwagũthaitha woe ithenya rĩaku mĩtũrĩre-inĩ itũ Baba nĩgetha tũkanie gũkwĩhagia nĩgetha tũkanie gũtirika kĩrĩra gĩaku Mwathani nĩgetha tũhe ngoro igũkwĩrirĩra Mwathani ũtũhe matũ mekũigua mũgambo waku Mwathani ũtũhe maitho mekuona mawĩko maku Ngai na nĩgetha twĩrirĩrie gũtwarana nawe na twĩrirĩrie kũgĩa thĩinĩ waku nĩguo nawe ũgĩe thĩinĩ witũ na ũtũhotithie gũciara maciaro o maciaro marĩa maringaine na wĩriri Ngai twagũcokeria ngatho rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ũtwendete na wendo mũnene Ngai ona tũrĩ oehi ũguo ndũrĩ wanogio na ithuĩ Mwathani ũtuohagĩra o mũthenya na nĩkĩo kiugo gĩaku kĩroiga atĩ thia ciaku ikoragwo irĩ ng'eni o rũciinĩ tha ciaku nĩ itũgeneire na nĩwe twarahũrire Mwathani tha ciaku nĩ itũgeneire na nĩkĩo itũmĩte tũkinye haha rũciinĩ rũrũ Ngai nĩ twakwambararia Ngai nĩ wega nĩ tondũ ona ndũtũherithĩtie kũringana na mawĩhia maitũ Ngai korwo no ũrore mawaganu maitũ watũnina na marakara Ngai no ũtũiguĩrĩire tha ũgatũhe kamweke nĩgetha tũkũũrane ũhoro wa ũnene waku Ngai na nĩgetha twĩneane moko-inĩ maku Baba Igo gĩaku kĩroiga atĩ ngoro ĩrĩa ĩhagia nĩwe ĩgakua na Mwathani ũroiga ndũkenagio nĩ gĩkuũ kĩa mwĩhia na no kĩo ũiguĩrĩire tha nginya ona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ũrenda tũmenyane nawe Ngai nĩ ũrenda tũneane mĩtũrĩre itũ moko-inĩ maku nĩ ũrenda tũgĩe na ngwatanĩro nawe Ngai na no kĩo no twĩtĩte kĩrĩma gĩkĩ Ngai ona gũkorwo tũtuĩte matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ twĩna gĩtũmi gĩa gũgũcokeria ngatho Baba twamenyete ũrĩa twagĩrĩire mbere-inĩ yaku twamenye kwĩna ingĩ matanarahũka mũthenya ũyũ no ũtũheire kamweke gaka nĩ tondũ nĩ ũtwendete amũkĩra ngatho cia ngoro citũ Mwathani mawĩko marĩa ũtwĩkĩire tũtingĩhota kũmatara nĩ watũhete muoyo nĩ watũhete ũgima wa mĩĩrĩ Mwathani nĩ watũhete ona thayũ waku nĩ wĩkĩrĩte kĩĩrĩgĩrĩro ngoro-inĩ citũ Mwathani mawĩko maku nĩ manene tũtingĩhota kũmatara twagũthaitha rũciinĩ rwa ũmũthĩ wamũkĩra igongona rĩa ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ nĩ tondũ nĩwe wĩkĩte o Mwathani nĩ watũtuĩte arathime nĩ watũtuĩte rũrĩrĩ kũrĩ Mwathani nĩ watũrutĩte bũrũri wa ũkombo nĩwe wĩkĩrĩte kĩĩrĩgĩrĩro ngoro-inĩ citũ nĩ watharĩte mĩoyo itũ Mwathani nĩ watũhithĩte na ũgatũhumbĩra na njoya ciaku Ngai nĩ watũtuĩte ciana cia ũthamaki tũngiuga atĩa twĩ mbere yaku rũciinĩ rwa ũmũthĩ tuoya gĩkombe kĩa ũhonokio twathathaiya rĩtwa rĩaku tuoya gĩkombe kĩa ũhonokio twainamĩrĩra rĩtwa rĩaku Ngai tuoya gĩkombe kĩa ũhonokio twaiga we wiki nĩwe Ngai tuoya gĩkombe kĩa ũhonokio twaiga we wiki nĩwe ũtĩĩkĩte nĩ tondũ mawĩko marĩa wĩkĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Jehova Ngai rĩtwa rĩaku rĩrombarario na rĩtũgĩrio mũno na rĩu nĩtwaneana moko-inĩ maku Ngai moko maya marĩ hinya mũingĩ mũno moko maya matambũrũkaga mĩoyo itũ ĩgatuĩka ya kũhatũrwo moko maya matũrĩte matũhumbĩrĩte na magatũgitĩra moko maya matũrĩte matũhithĩte moko maya matuoyaga na igũrũ rĩrĩa ngoro citũ ciatuĩka cia kũinama tũraneana thĩinĩ wa moko maya rũciinĩ rwa ũmũthĩ Ngai woi tũroiga Baba nĩtũbatarĩtio nĩwe Mwathani mĩciĩ-inĩ itũ nĩtũbatarĩtio nĩwe Ngai Jehova Ngai nĩ tondũ kwĩna mohinyĩrĩrĩku ma mĩthemba ĩtiganĩte Jehova nĩtũragwĩta nĩgetha ũingĩrĩre nĩ tondũ rĩrĩa wĩho maũndũ nĩ mathiaga wega Mwathani kũrĩa gũtarĩ na thayũ we nĩ ũheanaga
tũheanaga thayũ, kũrĩa wendo ũtuĩkĩte wa kwaga nĩ ũtuĩkaga wa kũũcokia, kũrĩa andũ makinyĩte mũthia nĩ ũtuĩkaga kĩambĩrĩria kĩao Ngai, na nĩkĩo tũragwĩta nĩgetha ũke ũtwakĩre mĩciĩ itũ. Kiugo gĩaku kĩroiga atĩ tiga nyũmba yakirwo nĩwe, amĩaki marutaga wĩra wa tũhũ, na nĩkĩo tũragũthaitha Baba ũke ũtũthondekere mĩciĩ ĩyo, nĩ tondũ we nĩwe wamĩambĩrĩirie na nĩwe wamĩtũrĩtie. Ona rĩu Baba kwĩna hatĩka nyingĩ, we nowe mũtũhorereria wa makũmbĩ, we nowe Ngai ũngĩtũtirĩrĩra, we nowe ũngĩtũtũmĩra njĩra nginya werũ-inĩ, na nĩkĩo mwĩhoko witũ nĩwe Ngai. Twarũgamio na bũrũri witũ guoko-inĩ gwaku Ngai, tũrakũgoca Mwathani nĩ tondũ wĩ mũnene, tũrakũgoca nĩ tondũ nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ, tũrakũgoca nĩ tondũ guoko gwaku nĩ gũkoretwo igũrũ ritũ Mwathani. Ũtikũmakania maũndũ marĩa tũrathiĩrĩra ihinda rĩrĩ, no nĩ atĩrĩrĩ Ngai, we nĩwe wĩna kiugo kĩa mũthia kĩa bũrũri ũyũ, na nĩkĩo tũtuĩte itua rĩa gũkwĩhoka, we ũtaceragĩrwo na we ũtatĩraga, na we mwĩhokeku mũno, nĩwe tũcũthĩrĩirie Ngai. Mwathani tũtikwenda kwaria maũndũ ma tũhũ, nĩ tondũ nĩ watũarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na watuonia hathara ya kwaria maũndũ ma tũhũ, nĩ tondũ Baba no wathane kĩrumi gĩtuĩke gĩa gũtũgwĩra. Twagũthaitha kĩroko gĩkĩ ũtũiguĩre tha Mwathani ta bũrũri, kũrĩa Mwathani ũngĩkorwo twarĩtie maũndũ matarĩ na kĩene wĩtĩkĩre gũtũrekera ũkĩendaga, na ũtuĩke wa gũtũhonia Ngai. Twaria ũthamaki waku igũrũ rĩa mũthamaki wa bũrũri ũyũ, nĩ tondũ nĩ tũĩ ndarĩ ũũgĩ wake, twatia ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, nĩgetha guoko gwaku kũmũtambũrũkĩra gũtuĩke gwa kũmwatha na kũmuonereria Ngai. O wathire makũmbĩ Mwathani nowe ũngĩremwo nĩ ũyũ, twamũnengerana guoko-inĩ gwaku Ngai, nĩgetha hoyage kĩrĩra na kũrĩ we, we mũheani kĩrĩra wa magegania. Twagũthaitha ũmumĩrĩre na hinya waku, nĩgetha ũmũtungatĩre, na nĩgetha ita rĩrĩ ũmwĩhokeire arĩtongorie na ũmenyo ũrĩa umanaga na kũrĩ we, thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo. Na arĩa mararutithania wĩra nao Ngai, twamanengerana moko-inĩ maku, tũkiuga atĩ marĩki matingĩhota, na nĩkĩo twagũthaitha atĩ ũtuĩke wa kũingĩrĩra Mwathani, nĩ tondũ ona rĩrĩa tũkinyĩte mũthia waingĩrĩra nĩ ũtũmaga tũgĩe na kĩambĩrĩria. Ona rĩrĩa tũrigĩtwo nĩ atĩ waingĩrĩra Mwathani nĩ ũtuonagia ũrĩa tũgwĩka Ngai. Ona rĩrĩa tũraigua tũthinĩkanĩte, waingĩrĩra Mwathani nĩ ũtũmaga tũkagĩa na hinya wa gũthiĩ na mbere. Ingĩrĩra ũthamaki wa bũrũri ũyũ na ũndũ wa hinya waku, thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo. Jehova Ngai, ona opposition tũramaneana moko-inĩ maku Ngai. Baba mwega, twagwĩtia hinya ũrĩa umanaga na kũrĩ we, nĩgetha maragie maũndũ marĩa mekũrehera bũrũri ũyũ umithio Mwathani. Gũtikagĩe na mbara na gũtikagĩe na njũkanĩrĩro. Tũretie ũthamaki waku thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, nĩ tondũ ũthamaki ũcio noguo ũngĩhe ngoro citũ kĩĩrĩgĩrĩro. Ũthamaki ũcio noguo ũngĩigana ngoro citũ Mwathani. Ũthamaki ũcio noguo ũngĩigana meciria maitũ. Ũthamaki ũcio noguo ũngĩigana mĩtũrĩre itũ. Ĩna ithe we Baba ti wohonagia nyoni cia rĩera-inĩ. Ĩna ithe Ngai ti ũratwĩra twĩ bata gũkĩra nyoni nyingĩ. Tũtirĩ tuona nyoni ihandĩte, tũtirĩ tuona nyoni igethete, tũtirĩ tuona nyoni citĩte makũmbĩ, no tũtirĩ tuona ona ĩmwe ĩtuĩkĩte ya gũkua nĩ ng'aragu. Nĩkĩo twehotha moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, nĩgetha wa ithenya rĩaku bũrũri-inĩ ũyũ ũtuĩke wa kwĩgocithia Mwathani, nĩ tondũ nĩ tũĩ wĩ hinya mũingĩ na wĩ mũnene. Mwaririkana kwĩnao marwarĩte, twamaneana harĩ we Mwathani, nĩgetha wĩtĩkĩra kũmacerera na kũmeka wega. Kiugo gĩaku Mwathani kĩratwĩra kũrĩa ũrathire ũgĩkaga maũndũ mega. Ona rĩu Mwathani no ũrathiĩ ũgĩkaga maũndũ mega, nĩ tondũ we ndũgarũrũkaga, nĩwe ira nĩ ũmũthĩ na tene na tene. Kĩingĩrĩra Mwathani, nĩgetha Baba acio maraigua ta makinyĩte mũico ũtuĩke wa ũteithio wao, thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo. Twagũthaitha warie kiugo o kĩmwe Mwathani, twagũthaitha matirĩre gĩthithi gĩaku Baba, twagũthaitha matambũrũkĩrie guoko gwaku kwĩ hinya Ngai, na maũndũ manene nĩ megwĩkĩka mĩtũrĩre-inĩ yao Ngai, ũrĩa Jesũ arerire andũ moibarĩ metware. Twagũthaitha warie kiugo igũrũ rĩa mĩtũrĩre acio maraigua ta makinyĩte mũico, thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ. Nĩ twakwĩhoka
hoka nĩ tondũ wĩna hinya na nĩ tondũ matukũ maitũ makoragwo mageretwo nĩwe na nĩ ũmoya Ngai ĩtĩkĩra kũmonekanĩra no meke wega kwĩnao mena mahinda maritũ Ngai twaririkana mũtonyici Ngai na twamaneana harĩwe rĩrĩa marathiĩrĩra ihinda rĩritũ rĩa Bill na rĩa kũmũhũni ũcio matigĩte Ngai twamarogamia guoko-inĩ gwaku kwĩ hinya nĩwe baba ũmoĩ mũno makĩria ona ruo rũrĩa rwĩ ngoro-inĩ ciao we nowe ũngĩhota kũmaninĩra we nowe ũngĩmahe kĩhurũko nowe ũngĩmahe kũiganĩra thĩinĩ waku Ngai rũgama na andũ aya othe Mwathani arĩa tũĩ na tũtoĩ ũtuĩke ũteithio wao thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo twagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai ũiguaga twagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ hinya mũingĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai ũtaroraga na maitho maku Ngai twagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ hinya mũingĩ ũtũrutĩte kũnene Mwathani na haha tũkinyĩte nĩho tũkinyĩtie ona kũrĩa twerekeire twĩhokete guoko gwaku atĩ Mwathani nĩ ũgũtũthondekera njĩra na nĩ ũgũtuĩka ũteithio witũ Ngai kũrĩa tũkorete hema-inĩ cia kwĩnyarara kũrĩa tũkorete hema-inĩ cia kwĩyaga kũrĩa tũkorete hema-inĩ cia kuona ta tũtiganĩirio Mwathani rĩu twagũthaitha ũtũhe hinya wa kũbunjanga hema ici Mwathani na gũtambũrũka tũthiĩ na mbere nĩ tondũ kwĩ maũndũ ma magegania tũigĩire mbere itũ Ngai kiugo gĩaku kĩroiga atĩ nĩ maũndũ matonetwo kĩroiga nĩ maũndũ mataiguĩtwo nĩ maũndũ matathugundĩtwo nĩ ngoro ona ĩmwe na nĩkĩo tũrakwĩhokera mĩtũrĩre itũ we mũtũthondeki we mũtũrangĩri we mũtũrũĩrĩri we mũrĩithi mwega nĩwe twehoka rũcinĩ rwa ũmũthĩ wega nĩ tondũ baba nĩ ũtũrũrũnganirie kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku ndũrĩ wata andũ o ũguo ũtarĩ na gĩtũmi gĩaku Ngai hena mũgate ũrĩa ũrenda gũtwenyũrĩra Ngai ndagũthaitha atĩ baba ndungata yaku ĩkĩrũgama nĩgetha yenyũra mũgate ũyũ Ngai baba mwega ũrũgame nake no mũitĩrĩrie ũhako waku nĩgetha maũndũ marĩa ekwaria makorwo no marĩa maimanĩte na gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai tũhe kiugo kĩrĩa tũbatarĩtio nĩkĩo ihinda rĩrĩ Mwathani nĩ tondũ nĩ ũyũ ũhũthũ witũ nĩ ũyũ wonje witũ nĩ ũyũ kũnyiherwo gwitũ nĩ ũyũ hinyaru witũ Ngai ũka nĩgetha warahũra maroho maitũ we ũrĩ na kiugo gitũ kĩa mũthia baba na ithuĩ tũgĩthikĩrĩria kuma na kũrĩ we ĩtĩkĩra kũhe ngoro citũ kũnyita ĩtĩkĩra kũhe ngoro citũ gũtaũkwo Mwathani ĩtĩkĩra kũhe ngoro citũ gũtua matua marũmu ma gũkũrũmĩrĩra na kumagara tũke na kũrĩ we nĩ tondũ ũteithio witũ umaga harĩ we Ngai nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia rũcinĩ rwega Ngai ũkawĩikarĩra gĩtĩ tũgũthiĩ na mbere maũndũ marĩa mothe tũgwĩka twahoya gũkuona we twahoya gũkũmenya we twahoya kũhingũrwo maitho maitũ nĩwe nĩgetha ũhonie maroho maitũ ũtũhe mũgate wa muoyo Ngai nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakũinamĩrĩra tũiga we wiki nĩwe Ngai Ngai ũrĩa ũtĩkĩte na mbararĩte mũno Ngai ũrĩa ũtangĩringithanio no ũtangĩgerekanio Ngai ũrĩa ũrĩ kĩriga rĩtwa rĩaku rĩrogocwo we Jehova ndũire nĩ wagĩrĩire ũgoci wothe nĩ wagĩrĩire kũinamĩrĩrwo nĩ wagĩrĩire gũtũgĩrio kuma rĩu kinya tene na tene amen ithe witũ ũrĩ igũrũ twehere mehia maitũ ũtũrĩithie twĩhoera na matwehagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia tũhonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Praise team mũtikaikare thĩ mũgoce Mwathani na rwĩmbo rũmwe tũũrĩre Jesũ rũhĩ nĩ harĩa tũkinyĩte. Mwaminifu Bwana, mwaminifu Yesu, kila siku na kila saa, mwaminifu Bwana, mwaminifu, mwaminifu Bwana, mwaminifu, mwaminifu Yesu, kila siku na kila saa, mwaminifu
kipindi kiu ni kwaya. Karibuni kwaya.
tuhurire wega andu aria othe mai participate kuinira Ngai. Thank you so much. Mani mahinda ma kuhoera ciana. Elder Thomas ni utuhoera ciana. Watoto kujeni, karibuni. Nasiana nikiheo, nasiana nikiheo, nasiana nikiheo, nasiana nikiheo, tuhetwo ni Mwathani. Tuhetwo ni Mwathani, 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 tuhetwo ni Mwathani. Na ciana nĩ kĩheo, na ciana nĩ kĩheo, na ciana nĩ kĩheo, na ciana nĩ kĩheo. Hamjambo watoto? Muriega? Inyuothe? Asanteni sana. Na tuombe. Let us pray. Awa mutheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩtuoka magũrũ-inĩ maku twĩnyihĩtie tũkĩenda gũgũcokeria ngatho nyingĩ cia mwanya nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku na maũndũ marĩa maingĩ manene na mega na magegania ũtwĩkĩire. Mwathani, haha mbere hena ciana iria irĩ kĩheo kĩmwe kĩa magegania kĩrĩa ũtũhete, na nĩcihotire gũka kuma mĩciĩ-inĩ yao, aciari mamarehe na makinya gĩikaro gĩkĩ mena thayũ na gĩkeno. Na rĩu nĩ ihinda rĩega tũrenda kũmahoera nĩguo macoke mathiĩ magathome, nĩguo mathiĩ makũmenyete o kahora o kahora o makĩgimaraga Mwathani. Nĩtũngĩhoya kĩrĩa magũthomithio gĩtuĩke gĩa kũmateithia na gĩa kũmaiga na thayũ mahinda-inĩ mothe. Gitĩra ciana ici kuma kũrĩ mĩrimũ kana mĩtino ya barabara, ona kana mĩtino ĩrĩa ĩngĩrehwo nĩ andũ kana nyamũ, ona kĩndũ gĩothe kĩngĩmahĩngĩca Mwathani, tuĩkaga kũmehereria na ũikaranagie nao mahinda-inĩ mothe. Nao aciari ao ũmahe indo cia kũhota kũrera ciana ici, nĩguo ciana ikoragwo na gĩkeno mahinda-inĩ mothe, ona aciari magakorwo marĩ akenu. Nĩtũngĩhoya nĩ ũndũ wa ũhoti ũcio ũhete aciari na wendo ũcio wa kũrehe ciana kĩambĩrĩria kĩega marĩ anyinyi o ũguo, to mamenyera kanitha matikauma kuo na magũkũra marĩ andũ ega a magegania. Magitĩre kuma kũrĩ marĩa moru maroneka thikũ ici Mwathani, to nĩtũĩ gũtirĩ ũndũ ũtangĩhota kũgitĩra, na matuĩke a gwĩthema na maũndũ marĩa matangĩmateithia Mwathani, no marathime. Kĩmarathime magĩthiĩ gũthoma, kĩrĩa gĩothe magũthoma gĩtuĩke gĩa kũmaguna na kũmeka wega, na matũre makũririkanaga na maririkanaga arutani ao arĩa nao tũgũcokeria ngatho nyingĩ cia mwanya nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra kwao. Ona rĩngĩ magakorwo matigũthoma hamwe na ithuĩ nĩguo magathomithie ciana citũ, na Mwathani tuĩkaga kũmarathima na kũmeka wega. Na macio manyinyi twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua rĩĩtwa-inĩ itheru rĩa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Amen. Marisa. Mani mahinda ma kũnyitwo ũgeni tũkĩmenyithagio maũndũ marĩa mekuo. Karibu Elder Toro. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ni wega ni kahinda kangĩ kega Ngai atũhe, gĩtagwo Richard Mburu wa Toro, na nĩhonokete Kristo wa Ngai nĩ mũrĩithi wa muoyo wakwa. Nĩ ngwenda kwambĩrĩria na kũmũrehere ngeithi cia mũtungatĩri witũ Reverend Ruben Gitau. Nĩ aima na ithuĩ rũcinĩ na nĩakĩheanire ngeithi, koguo mwamũkĩre ngeithi ciake na wendo wake mũingĩ ũrĩa akĩmwendete naguo. Nĩ mũthenya wa kiumia kĩa mweri 25 ta ũrĩa Ngai agĩtũrathimĩte na matuku, na nĩ wega
Gwenda kwambĩrĩra na kũria kana nĩ tũkĩrĩ na ageni gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩgetha tũkĩmamũkĩre na tũkĩmere atĩ meigue magũrũ-inĩ ma Jesũ nĩgetha tũkĩhoe twĩ hamwe. Nĩ kũrĩ na ageni hihi mũthenya wa ũmũthĩ mangĩrũgama nĩgetha tũkĩmakũrane nĩ matwĩ na ageni nĩ wega nĩ tũgũkena. Nĩ aingĩ ageni mahũrĩra irũhĩ rwega nĩ wega. Choir, do the honors ya kukaribisha ageni. Karibuni, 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 karibuni. Ndio maana tunasema karibuni, ndio maana tunasema karibuni. Twawapenda, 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 twawapenda. Ndio maana tunasema karibuni, ndio maana tunasema karibuni. Haleluya, amen. Na manama nĩ tũkwenda kũmwĩra atĩ nĩ twendete ageni. Ngai aromũrathima na mwĩke wega ona tũgĩthoma hamwe na nĩngĩhoya mũgĩe na gĩikare gĩtĩ nĩ wega. Ngai amũrathime na mwende na no twende gũkĩmenyana makĩria twarĩkia gĩthomo tũgĩcemania harĩa vestry. Deacons aitũ nĩ mekuonereria harĩa vestry ĩkĩrĩ nĩgetha tũkĩmenyane wega na Ngai aragĩtũrathima kahinda kau kangĩgĩkinyĩrĩra ũguo. Ũmũthĩ nĩ kiumia kĩa Nedeni kĩrĩa twĩtaga Nedeni Sunday na nĩ mũthenya mwega wa gĩkundi kĩa evangelism kĩrĩa kĩendaga kũhunjia ndũmĩrĩri ya Jesũ Kristo. Nĩ mũthenya wao nĩgetha makĩharĩrie nĩ ũndũ wa kalenda njerũ yao na maũndũ marĩa makĩrĩ mbere yao. Koguo nĩ megũkinya hĩndĩ na magĩtũhoe our support. Tũkũmũthaitha atĩ muma support nĩgetha mahote kũhunjia ngumo ya Jesũ Kristo kũndũ guothe ona makĩhunjio na gũkũ mũciĩ. Koguo please gĩakinya kahinda kau tũkĩmahe support ĩrĩa magũkĩbatara. Naguo mũthenya wa kiumia mweri 1 wa Oktoba nĩ tũgakorwo na gĩathĩ kĩa irio cia Mwathani gũkũ kanitha-inĩ thĩinĩ wa gĩthomo gitũ gĩa Gĩthũngũ na gĩthomo gĩa Gĩkũyũ. Na nĩ kahinda kega ga kwĩharĩria ngoro citũ nĩgetha tũke twamũkĩre irio cia gĩathĩ kĩa irio kĩa Mwathani. Koguo Sunday mweri 1 nĩ tũgakorwo na ũhoro ũcio thĩinĩ wa service citũ cierĩ. Naguo mweri Sunday no ĩrĩgĩte mweri 19 nĩguo mweri 17 nĩguo twarĩ na fundraising itũ ĩrĩa twakĩire gũkũ kanitha-inĩ ya gũtũteithia gwĩka maũndũ ma development. Na nĩ tũkũrĩ na ngatho nyingĩ mũno tũkũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kwĩheana na kũheana indo cianyu nĩgetha ũndũ ũcio ũkinyanĩre. Na thĩinĩ wa gĩthomo gĩa Gĩthũngũ nĩ tuma na gĩkundi kĩa development gĩgĩtũrehere report na gĩkiuga atĩ target itũ nĩ yakinyanĩire. Nĩ tũkoguo maũndũ marĩa twakĩbangĩte nĩ maragĩthiĩ na mbere. Ũngĩthiĩ harĩa nja nĩ ũkuona atĩ indo imwe no irakĩharĩrio nĩgetha wĩra ũcio ũrutĩke mbere ya mbura ĩrĩa ĩkĩrĩgĩrĩirwo ĩkiure. Nĩ tondũ nĩ tũgũgĩkorwo nĩ tũrakĩona atĩ harĩa hatingĩthiĩka hena mbura na nĩ tũrakĩhoya atĩ ũndũ ũcio nĩ ũgwĩkĩka. Koguo amũkĩrai ngatho citũ na kũngĩkorwo kũrĩ andũ angĩ mamũsupportire nĩ wega nao mũkĩmacokerie ngatho ũmere nĩ twakenire na Ngai amarathime na meke wega. Nĩ tũmenyithĩtio atĩ family ya Dr. na Mrs. Muturi Mutonyi nĩ matigĩtwo nĩ sister yao wĩtagwo Salome na nĩ kahinda harĩ challenging mũno nĩ tondũ nĩ arakoretwo mũrwaru
agakoma thibitarĩ na agakĩgĩa na bill o nene ya irakinya kinya milioni 7-8 na nĩ kahinda ga kũhoya na family ĩyo na kũma support nigetha mũrigo ũcio wĩ mbere yao Ngai amateithie ũkĩmeherere na ithuĩ ta kanitha nĩ kũmahoera na kũmahe support whatever little whatever much ĩrĩa ũkĩrĩ nayo ũkĩma support nigetha wĩra ũcio ũgĩkinyanĩre na ũkĩrutĩke na maigue atĩ nĩ tũrakĩrũgamĩte nao so nĩ kahinda ga kũma support nao nĩ njũĩ nao mana tũ support na rĩrĩa kwanakĩgĩa na wĩra so please nĩ tũkĩmũthaitha mũrũgame na family ĩyo nigetha ũhoro ũcio ũkĩrĩ mbere yao ũkĩhinge naguo ũhoro ũcio ũkĩmahũthĩre nĩ wega na tũtirĩ tũragĩa na mũthenya wa ũrĩa tũgũgĩthiĩ mahoya kwao no gwagĩkinya message ĩyo nĩ gũkĩmũkinyĩra. Kiambu Road District Fellowship yanyu igakorwo kwa Jennifer Njoroge on Tuesday at 5 p.m. Gĩtothua North Fellowship yanyu nĩ kwa Mary wa Njirũ na rĩtwa rĩngĩ wa Nancy on Tuesday at 5:45 p.m. Tumaini District tũgũcemania ũmũthĩ kwa Margaret Njamba thaa 10 cia ũmũthĩ na Macedonia Men nĩ megũcemanĩtie thutha wa gĩthomo na elder na gũkĩtĩkia ũndũ ũcio nĩ ũkĩhingire na kũgĩkorwo gũkĩrĩ mũndũ ũtanagĩkorwo ho nĩ akũkinyanĩra na elder na andũ na members acio nigetha akĩnyite ũrĩa hihi magĩcirire. Na ho Gĩtothua South mahoya manyu magakorwo kwa mama wa Mbũi wa Kĩambũthĩ on Tuesday. PCMF nĩ maratũmenyithia atĩ nĩ magakorwo na fellowship on Sunday thaa 1 cia rũcinĩ na nĩ message ĩno yũkire ndĩkĩtie kwanĩrĩra in case ũngĩcemania na andũ angĩ ona mũkĩmere atĩ nĩ gũgakorwo na fellowship gũkũ kanitha-inĩ thaa 1 cia rũcinĩ. Church School nĩ mũramenyithia atĩ nĩ gũgakorwo na mũcemanio thutha wa gĩthomo gĩa Gĩthũngũ in between the service Sunday. Church School team nĩ gũgakorwo na mũcemanio wanyu in between the service next Sunday. Nĩ ngoretwo ngĩthikĩrĩria andũ ũhoro wa kũ-occupy itĩ ici ci haha mbere na ũmũthĩ no ngwenda kũmũringĩrĩria atĩ kanitha ũyũ nĩ witũ na kwoguo twagĩingĩra nĩ ngũmũthaitha atĩ mũka-occupy itĩ ci haha mbere nigetha arĩa megũka macereirwo magakĩgĩa na space harĩa thutha na ũndũ ũcio nĩ mwega nigetha ona mĩthiĩre ona mĩingĩrĩre na andũ arĩa megũka macereirwo makona handũ na ũcio please no gũthiĩ ngĩkũmũthaithaga atĩ twĩtĩkĩre kũ-occupy itĩ ci haha mbere wona twaingĩra kanitha-inĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa mathaa ma kwambĩrĩria gĩthomo. Nĩ mũĩ atĩ gĩthomo gitũ gĩa Gĩthũngũ kĩanjĩrĩria thaa 2:30 no nĩtũraigire atĩ nĩgetha tũhote kũiga mathaa tũrĩingĩraga ndagĩka 5 ciatigara kwoguo tũrĩingĩra thaa 2:25 nigetha tũhote kwambĩrĩria gĩthomo on time. Kwoguo kũmenya atĩ 8:25 tũrĩkoragwo tũkĩte kwambĩrĩria gĩthomo nigetha tũkahota kũ-observe mathaa. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ twagwetete atĩ rĩu as a new parish ya committee ya Membley Parish nĩ tũrĩgwetaga how each district performed kana ũrĩa district o kĩrĩa district yahotire kũheana each Sunday. Nĩcio ngwenda kũgweta rĩu district district ya Bethlehem offering yarĩ 7,000
7,500 na gutiari na tithe. District ya Bethlehem offering yali 1,970 na gutiari na tithe. District ya Galili offering yali 3,200 na gutiari na tithe. District ya Githunguri East offering yali 2,450 na tithe yali 19,640. District ya Githunguri West offering yali 1,650 na gutiari na tithe. District ya Spring Valley stroke Jerusalem offering yali 3,600 na tithe ya 7,000. District ya Githuthua North offering ya 5,980 na tithe ya 175,000. District ya Githuthua South offering ya 3,500 na tithe ya 2,350. District ya Kiambu Road offering ya 5,600 na tithe ya 1,700. Tumaini District offering ya 1,600 na hatiari na tithe. Macedonia offering ya 6,300 na tithe ya 7,000. Flyover District offering ya 6,200 na tithe ya 10,450. Canaan District offering ya 7,550 na tithe ya 800 shillings. Na ile tandikitwo ritwa itari marked offering yali 15,630 na tithe ya 16,650. Request ni ati wona wa tuakuhotha please andika district yaku wega nigetha mathabu maya magahota ku capture details cia district. Ukandika onokorwo nduguthura kwandika ritwa please make sure ni wandika district no na ritwa rina bata ni wega ni tondu tugateri rimwe ni akinya handu ha kuhoya na tukuhoya hamwe koguo ni wega ona tukihoya tukahota ku observe ritwa no muno please make sure ati ni wandika district nigetha mathabu mau mahota kurekondeka wega. Finally, dina marua makuma kuri the session clerk PCEA Membley Church mandikirwo kuri registrar PCEA Membley na megie parish elections. Jitekiria tu de mathome ugu matari mandu mandikitwo na githungu makandikwo receive Christian greetings in the name of Jesus Christ our Savior. This is to notify you that there will be congregation and parish elections which are scheduled as follows. Date 15th October 2023, there will be congregation group leaders elections, Sia Women's Guild, PCMF, Brigade, Church School, and Youth. Naguo mweri 22 October, there will be group leaders elections for health, Christian education, evangelism, and JPRC. Icio date cina bata muno nigetha twiharirie tondu tugwika ithurano. Naguo mweri 29 of October niguo gwakorwo na parish group leaders elections. Naguo mweri 25th of November niguo gwakorwo na leader seminar na commissioning. Mweri 25th of November. Na hakiandikwo NB all districts to forward their elected deacons by 22nd of October 2023. Elections to be done in the district level. Hau ni hena bata ati ithurano cia deacons cigikirwo district-ini na maritwa mothe marehwo by
mweri 22 wa 10 nigetha makĩingĩrio rekondi-inĩ. Nĩ wega Mwathani aramũrathima na mwĩke wega. Nĩ kahinda kega. Ngai amũrathime. Tũhũrĩre registrar rũhĩ wega. Maya nĩ mahinda ma wĩheani. Tũheane indo iria tũrehete nyũmba ya Ngai. Tũgũtongorio nĩ Elder Esther. Elder Esther, hold on please. Sorry, chair ready wa IVC hena kaũndũ ekwenda kuga. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Elizabeth wa Irimũ wa Mbũrũ. Makĩria ũguo nĩ honokete Jesu nĩ mũrĩithi na mũhonokia wa muoyo wakwa. Tũkoretwo twĩ wiki ya nendeni na ũmũthĩ nĩguo climax ya kũrĩkia nendeni week. O ta ũrĩa mũkoretwo mũkĩmenya nĩ tũcerete kũrĩa mwanyu na mũgatuona ta evangelism. Na nĩ ngwenda kũmenyithia obici ĩrĩa tũkoretwo tũgĩtungata mwaka ũcio. Mũtikĩrũgame obici. Twanjĩrĩirio nĩ our patron. Our patron Elder Joyce mũhũrĩre irũhĩ. Tũtongoragia wega na akoretwe ũteithio kĩama-inĩ gĩkĩ. Twĩna Beatrice Mũrĩithi treasurer. Twĩna Joy Waweru, Joyce Waweru secretary nĩ harĩa. Twĩna Lucy Mwaũra vice secretary. Vice chair auma haha, ngwĩciria auma nja hanini, Joel Macharia. Tikĩmũhũrĩre rũhĩ. Na nĩ ũndũ wa kwenda kwa Ngai nĩ niĩ chair wa IVC. Na gwenda gũthoma ũrĩa twĩkaga na evangelism nĩ kuga atĩa. Na ngũthoma Matthew 28 kwanjĩrĩria 18, 19 na 20. Nake Jesu akĩmakuhĩrĩria akĩmera atĩrĩ, nĩ hetwo ũhoti wothe kũrĩa igũrũ ona gũkũ thĩ. Nĩ ũndũ ũcio thiĩi kũrĩ andũ othe kũndũ guothe mũmatue arutwo akwa mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Na mũmarute gwathĩkĩra maũndũ mothe marĩa ndĩmwathĩte, na nĩ ndĩkoragwo na inyuĩ hĩndĩ ciothe kinyagia ithirĩro rĩa mahinda. Noguo nĩguo tũkoretwo tũgĩka. Wĩra witũ nĩ gũthiĩ kũhunjia injiri, gũcerera andũ arĩa arwaru, arĩa marabatara kũũmĩrĩrio, tũteithĩtio nĩ Mwathani. Na wiki ĩyo yothe he maũndũ tũkoretwo tũgĩka gũkũ kanitha-inĩ revival. Mbica icio mũrona nĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na tũkagoca Mwathani. Na nĩ tũkwĩranaga atĩrĩrĩ, kũhunjia injiri-rĩ, wathiĩ wahunjĩria mũndũ ona wamũhe mũtu-rĩ, ndũkĩmũtigagĩra Bible athome kiugo kĩa Ngai. Nĩguo? Tondũ injiri nĩ kiugo kĩa Ngai na tũgĩthomaga Bibilia-inĩ. Na nĩ tũkwenda we na niĩ tũhunjie injiri tondũ nĩ ithuĩ twĩtĩtwo. Ithe tiguo? Na tũkũhunjia na kwamba kũgũra Bible iria tũgũtwara kũu nja. Twahunjĩria andũ tũkamatigĩra kiugo kĩmateithagie. Bwana asifiwe. Na thĩinĩ wa rũciinĩ nĩ tũkũranagia Bible yuma mbeca cigana? Nĩ wĩrĩga kũgũra Bible? Wĩna ngiri thondũ na Bible? Na kũrĩ cia makĩria ya ngiri. Koguo mũthĩ we wĩikarĩte hau ĩra Mwathani akũhotithie kũgũra Bible ĩrĩa tũgũtwara kũu nja. Kũrĩ andũ matoĩ nginya Bible na kũrĩ andũ nginya matoĩ Jesu no, nĩguo tũhunjie injiri. Koguo ihinda rĩa kinya tũkũhoya support yanyu, ũgĩtambũrũkia guoko teithĩrĩria evangelism team, ũmenye nĩ Bibilia ũragũra. Wĩyũrie kana kĩrĩa ũkũruta-rĩ no kĩgũrĩre mũndũ Bible hau nja ĩmũteithie. Na gĩkorwo nĩ ũteithĩtio ũhote kũgũra Bible 5 kana 3 kana 2-rĩ, ndũgũgĩka ũguo nĩ ũteithĩtio nĩ Mwathani. Ngai wa muoyo amũrathime ona tũkiumagara tũhunjie injiri nĩ tondũ tũrĩetenie nawe. Mbarikiwe sana. Mwathani agocwo. Praise God. Nĩ tũgũkena nĩ hau Ngai atũkinyĩtie. Kwenda woe bahasha yaku na nĩgetha wĩkĩre kĩrĩa tũrehete nyũmba-inĩ ya Ngai. Ona ũkĩthagathaga ona ũhoro wa evangelism nĩ ũndũ wa kũhunjia. Tondũ no ũhunjie na kũneana na no ũhunjie na gũthiĩ. Bwana asifiwe. Koguo andũ arĩa mena tithe na thanksgiving
no muke haha mbere na nigetha tuhoe. Gĩcunjĩ gĩa 10 Thanksgiving. Akũngĩkorwo gũtirĩ no tũrũgame na nigetha tũcokerie Ngai ngatho. Mwathani Ngai ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, we mwene hinya wothe, Ngai witũ mwega, nĩ tũgũkũnyihĩra mũno Ngai. Thengio Baba mwega nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku, na tondũ Mwathani nĩ ũtũrehire nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, tũgagũtĩĩa mũno na tũgakũgoca Ngai. Na tondũ nĩ kiugo gĩaku kiugĩte ti wega gũthiĩ nyũmba yaku moko matheri Mwathani, twagũthaitha Ngai witũ, nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũrehe kuo twĩna kĩndũ tũngĩrehe. Na rĩu ningĩ Ngai witũ mwega, gatagatĩ-inĩ gaitũ no gũkorwo amwe nĩ magĩte, no nĩ matuire matua ma gũka Mwathani. Twĩneana ithuothe harĩ we Ngai witũ, na nĩgetha ũtũririkane, ũthiĩ na mbere gũtũtungatĩra na gũtuonekanĩra mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ mothe, wĩgocithie nayo Mwathani, tũkĩaria na tũgĩka. Jehova Ngai, ĩtĩkĩra ũkoragwo hamwe na ithuĩ, narĩo rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩu twetia kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we, kũrĩ indo ici tũkũruta Mwathani, ona ici tũkũruta cia mũhothi Mwathani, ĩtĩkĩra gũcirathima Ngai witũ, no ciamũrania na mawĩra marĩa matarĩ kĩene Ngai, na nĩgetha ithiĩ na mbere kũhunjia injiri yaku. Nacio indo iria ikũrutwo nĩ ũndũ wa evangelism Mwathani, ona cio Baba twacihoera, tondũ Ngai witũ mwega, indo ciothe njega ciumaga na kũrĩ we, ona cio cirathime Ngai. Wĩra ũcio wa kũgũra Bibles Mwathani, Jehova Ngai, ũtuĩke wa gũkinyanĩra, narĩo rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wega-inĩ waku na mũrũguo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. O ta ũrĩa tũraugire, district nĩcio congregations, request district, tũthiĩ district 4, na district ĩno ĩrariganĩra mũno ya Tumaini. Ĩheirwo kĩondo kĩrĩkũ toro? Tumaini nĩ ĩrariganĩra mũno. Haya, Tumaini, Gariri, Bethlehem, Bethlehem. Gariri, Kiambu Road, na Tumaini, na Kiambu Road. Tugeria gũ-spread nigetha tutikiria ingi, tugeria kuhiuha nigetha tuigue kiria Mwathani atuharĩrĩirie. Ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga wĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, ndikariganĩrwo. Ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga wĩ Ngai. Spring Valley no meharagĩrĩria, Spring Valley, Canaan and Judah. Spring Valley, Canaan and Judah. Agĩtwarwo north. Ndigatiga kuga ũrĩ mwega, Spring Valley, ndigatiga kuga wĩ Ngai. Canaan and Judah. Ũnjĩkĩire Baba, ndikariganĩrwo narĩ. Gĩtwarwo north. Kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga wĩ Ngai. Marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, ndikariganĩrwo narĩ. Wĩ mwega Jesu, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega. Macedonia, Gĩthũngũri West and Flyover. Macedonia, Gĩthũngũri West and Flyover and Gĩtondwa South. Wĩ mwega Jesu, wĩ mwega. Gĩtondwa
na no wega gukiririkana o district ni gukeneana o deacon wa guka festire na nigetha tugithie turikiririe wira na nigetha o mundu akirekodi district yao koguo ni wega o district kimenye ina wira wa kuruta wira after the service. Turehe riu Bible, turehe Bible ngunidi mundu mwe ndeithiririe tue kiondo giki. Tukwambirira na amen. Amen. Ndiragatha Ngai aria twi haha mbere, majority of us agikorwo ti ithuothe ni ndirona ithuothe ni tukurehete indo citu, koguo ungikorwo ndukurehete amens men. Rekei tuhurire athuri acio marokira ruhi. Itari macuari wina moko meri no ni ndiramenya ringi ni mbeca urarora hari okuruta nigetha urehe. Thank you, God bless you, our treasurer, Mungu akubariki. Rekei tuma appreciate. Yes, God bless you, thank you very much. Bible mwene ngiri na no ugure nuthu tondu wa mwanyitana no ngiarehe nuthu igiri ni Bible, koguo mbarikiwe sana. Thank you, thank you, thank you, thank you. Riu ni ihinda ria bwana kamisa karibu. Appreciate muthuri ucio. Thank you, thank you. Riu ni all ladies uka kenyu na kenyu cioranagira nda ona waigua yerwo ngiriri ona ungikorwo na magana meri kana igana ri ithe Bible to ikugurika. Thank you our chair, God bless you. Na ungikorwo na ngiri urehe no ukurathimwo. Ngai amwike wega na murathime. Asanteni sana. Ngai ni mwega ni atwendete. Tuhunjie injiri o mundu na njira iria Ngai ekumuhotithia nayo. Wahota kugura Bible ni sawa sawa, wahota guthie uhe andu kiugo no Ngai. Turerirwo ndukaona kanya ga kuga kiria kiagiragio hunjie injiri. Murarutania na mundu Nairobi mugakinyania, murarutania Ruiru mugakinyania Nairobi, na wewe muhonoku no ukaga na chance ya kumwira kumurutira wira waku. Riu horo cio kiri munene ndukauga ati ni kanya wagire ga kuhunjia pulpit-ini ini mwathira ni nitanona kana ni muoka inyuothe. Murathimwo ni Ngai na Ngai amwike wega na nitumwendete. Thank you. Tugucoka ukirogo tuigue tugithomera mathoma maitu meri marumaniriire. Ria mbere ri kuma buku ya gucokerithia maathani 1 twanjie 1 nginya 8. Gucokerithia maathani 1 twanjie 1 nginya 8. Paul Kamunyo ni egututhomera. Mwathani agocwo kanitha. Indetwo Paul Kamau ni ndirathoma ithoma ria mbere. Tukuriona kuma ibuku ria gucokerithia maathani 1 kwanjia hau 1 nginya muhari wa 8 ni tuguthoma. Uhoro uyu niguo Musa ari haririe akia Israeli othe meweru-ini murimo uria wa Jorodani o kuu Araba kuringana na Sufi
gatagati ga Parani na Tofeli na Labini na Hezorothu na Dizahabu. Na rĩrĩ, kuma Horebu nginya Kadeshi Barinea, mũndũ agerete njĩra ya kĩrĩma gĩa Seiru nĩ rũgendo rwa mĩthenya 11. Na gũkinya atĩ mwaka wa 40 mweri wa 11 waguo, o mũthenya wa mbere waguo Musa akĩarĩria ciana cia Isiraeli agĩciĩra maũndũ mothe o ta ũrĩa erĩtwo nĩ Jehova aciathe. Na rĩrĩ, arĩkia kũhũra Sihoni mũthamaki wa Amori ũrĩa watũũraga Heshiboni, o na Ogu mũthamaki wa Basani ũrĩa watũire Ashitarothu o kũu Edirei, nĩguo agĩtĩkire kũheanĩra ũhoro wa watho ũyũ o kũu bũrũri wa Moabi, mũrĩmo ũcio wa Jorodani, akiuga atĩrĩ, Jehova Ngai witũ atwarĩirie tũrĩ o kũu Horebu, akiuga ũũ, ihinda rĩrĩa mũtũrĩte kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩ rĩiganĩte. Kĩgarũrũkei mũgwate rũgendo rwanyu mũkinye bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ wa Amori na wa kũndũ guothe kũrĩa gũkuhanĩrĩirie nakuo. Nakuo nĩkuo Arava, ona bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ, ona ituamba, ona mwena wa gũthini, ona hũgũrũrũ-inĩ cia iria na bũrũri wa Akaanani, ona kũu Lebanoni, o nginya rũĩ rũrĩa rũnene naruo nĩruo Farati, mũhari wa kũrĩkia. Atĩrĩrĩ, bũrũri nĩguo ũcio ndĩmũigĩire mbere yanyu, thiĩi mũkegwatĩre bũrũri ũcio Jehova ahĩtire akĩra maithe manyu atĩ nĩ akaũhe Ibrahimu na Isaka na Jakubu, o ene ona njiaro ciao iria igoka thutha wao. Na mathomo no marathi na mbere. Thoma rĩa kerĩ Luka 9:1-6. Luka 9:1-6. Thoma rĩa kerĩ tũkũrĩona Luka 9:1-6. Rekei tũthome. Nake agĩgĩta arĩa 12 mongane hamwe, akĩmahe hinya wa wathani wa gwathaga ndaimono ciothe na wa kũhonagia andũ mĩrimũ. Agĩcoka akĩmatũma mathiĩ makaheanage ũhoro wa ũthamaki wa Ngai na makahonagie andũ arwaru. Nake akĩmera atĩrĩ, mũtigakue kĩndũ ona kĩa rũgendo rwanyu, ona mũtirima, ona kana mburungo, kana mũgate, kana mbia, na mũndũ ndagekuĩre nguo igĩrĩ. Nayo nyũmba o ĩrĩa mũrĩtonyaga, ikaragai kuo na mumage kuo mũgĩthiĩ, na andũ othe arĩa matarĩ mũgwataga ũgeni-rĩ, mũkiuma itũũra rĩu, thũkiai magũrũ manyu rũkũngũ rũitĩke, rũtuĩke rwa ũira kũrĩo. Magĩkiuma hau marĩ, magĩthiĩ magĩkungura mĩciĩ. Magĩkiuma hau
marĩ magĩthiĩ makĩhungũraga mĩciĩ, makĩhunjagia ũhoro ũrĩa mwega na makĩhonanagia kũndũ guothe. Na rĩrĩ, Herode ũrĩa mũthamaki nĩ aiguire ũhoro wa maũndũ marĩa mothe mekirwo, nake akĩrigwo mũno nĩ ũndũ nĩ koigagwo nĩ andũ amwe atĩ nĩ aiguire ũhoro wa maũndũ marĩa mothe mekirwo, nake akĩrigwo mũno nĩ ũndũ nĩ koigagwo nĩ andũ mothe mekirwo nĩ andũ amwe atĩ Johana nĩ ariũkĩte akoima kũrĩ arĩa akuũ. Kufika wapi? 6 tumefika. Sasa Ngai arathime ciugo ciake theru. Maũndũ-inĩ mothe Ngai no agĩrĩire, no tũkũmũgoca na maitho marega kuona. Tũrũgame tũharĩrie mũhunjia na kũina rwĩmbo rwa namba 38 iria ngũrũ. Ngai e haha na nĩ ekwenda gũtũrathima. Ngai e haha na nĩ ekwenda gũtũrathima ithuothe. Andũ othe nĩ tũhoya tũheo wake, tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo. Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Hamwe na ithuĩ handũ hatheru, andũ othe nĩ tũhoe atherie ngoro citũ. Tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo. Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Ngai e haha na nĩ ekwenda tũmũhe ngoro citũ, atũiyũrie wendo wake na kĩrathimo gĩake. Tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo. Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Mwathani rĩu ũtũigue nĩ twenyihia harĩ we, tũikũrũkĩrie irathimo tũiyũrĩrĩrie ngoro. Tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo. Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Na nĩ ma ũguo nĩguo tũkumbũra mĩaraho ĩno Mwathani, atĩ ũrĩ haha na nĩ tũĩ wĩho. Twakũnengera ngoro citũ Mwathani, ũturĩrie kĩrathimo gĩaku, ũtũhe mũgate ũrĩa wa muoyo nĩgetha tũtũre muoyo. Ĩka ũrĩa ũkwenda na ithuĩ tweneana moko-inĩ maku. Niĩ ndungata yaku Mwathani, ndirĩ na hinya na ndirĩ na ũhoti, no ndĩrarora na igũrũ ngathikĩrĩria mũgambo waku warie ũhũthĩre. Na nĩgetha andũ aku Mwathani makĩinũka Mwathani mauge na kweli nĩ tũhũnĩtio. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũrĩa mũnene na mũthamaki twahoya. Amen. Mwathani Jesũ agocwo. Njikai ũguo. Geithiai. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Beatrice Wanjirũ wa Mũrĩithi. Mũrĩithi nĩ baba, Mũrĩithi nĩ mũthuri. Ngoragwo Mũrĩithi, double Mũrĩithi. Nyina wa ciana ithatũ, mũtumia mũhonokie nĩ Mwathani, ũguo ũrĩ irio akamenya Jesũ nũ. Na akenda gũthiĩ na mbere matũũra-inĩ
akihunjagia Jesu uyu mwega ni tondu ndiahonokirio ni undu wa nie ndahonokirio nigetha tutware uthamaki uyu wa Ngai na mbere. Githomo gitu kia kejuge thank you. First of all, I have to honor the pulpit. Say thank you to our Reverend for allowing me to be the one speaking the word here. My elders, God bless you for believing in me. And my brothers and sisters, reke tweterere Mwathani. No ndu ingimwira no Jesu ndangitungania haha tuhu ndaraga metha atarite kiria gikurio na agathondeka aria makuria na ithuĩ tuthuritwo muthenya wa umuthi. Ke tuhingure ngoro citu twitikie kiugo kia Ngai tondu ni githeru. Kuria twathomerwo gucokereria Maathani imwe kurutia imwe hau nginya 8 ni rugano tui rwa ciana cia Israeli iria ciarutirwo Misiri cigitwarirwo weru-ini wari na mitino miingi, weru-ini wari na mathina maingi, no aikorwo kuri andu tui monire wega wa Mwathani ni ciana ici cia Israeli ati Ngai ndamatigaga, Ngai amamurikagira na niwe wathia mbere yao, ni amendete ni tondu aya ni tao understandire uria in the first Peter augire that aya ni andu aria ndithuriire, aya ni andu aria njuga they are holy nation, special possession, aria Ngai endeire, andu special, andu endete. Agathi na mbere in the book Numbers iyo ni ndari 14 akiuga taririkanaii ndamukuaga na mathagu-ini makwa toria mundu akuaga mwana wake mangianogire ri ni amakuaga. Aya ni monire uguo, amonire thu ciao ikihotwo Red Sea, makiona Farao na jeshi yake yothe na mbarathi ciao ciothe ikininwo ni mai, na mai macio maninire na makihonokio no mai macio tondu makihetukira o hau. Aya ni monete uthingu wa Ngai no maremaga. Makinya hau Horeb, Musa agituma athagani aria 12 ni mathire merorere thiei mwambe muone bururi uria Ngai atwiriire uri wa kiraniro, na magithie kuu makiona ni bururi mwega uri na matura manene maya mothe twathomerwo hau, matura manene mena thingonere, fortified walls. Matura macio ri ni mathaka, nyumba ciao ni nene, andu nao ni anene ni tondu ni aruruka ruria rwa Anak. No marehe ri handu ha kuona maundu mega macio ri, na Joshua na Caleb mari o hau magikua matunda na uke na iria na indo iria ciari kuu mathie makamonie ta example nigetha mamahe hinya wa kuona reke tukinyange kundu guku ni kwega tutige guikara guku. No marehe ndumiriri ri aya mena ndumiriri njuru ri mathire makimakia andu mari na wetereri wa gukinya ri makiigua guoya, makigia na kwaga gwitikia Jehova uyu, makiriganirwo makirora makiira makiona matingihota guthie kuhota thu icio ciku na makerera muno. Biblia yuga makerera muno tuko ucio, magicoka makiunganirira magiukirira Musa magiukirira Joshua na Caleb makimera ona ni tuguthura muthamaki atucokie Misiri, tutigothie gukwira guku na mutigo tutwara kuu tukoragwo ni thu icio. Nake Ngai ari iguru akiigua akirora andu aria endete, akirora andu aria atwaranite nao, akirigwo aya ri akira Musa ni ndaigua uria andu acio aganu aturiku maugite atiriri bururi ucio ni mwega wena andu anene, no bururi ucio ni uriaga uti devour its people, umeragia andu me muoyo. Musa urenda gututwara na ciana ici citu tugwatwo manyite ciana ici citu migwate. Jesu akiuga Ngai akimera atiriri ogwo ndaigwa mukiuga ogwo nogwo mukumerio ni thi, na ciana ici cianyu mwauga tindirenda kumaheana me ngombo. Aya
nĩ ngũmaiguĩra tha nĩ tondũ nĩ inyuĩ mwehia no kwa ihinda rĩa mĩaka 40 magũtũra mareithagia gũkũ werũ-inĩ na inyuĩ within mahinda macio gũtirĩ ũmwe wanyu wonire ũhotani wakwa ũgũkinya Kanani mũgũkuĩra gũkũ na acio marehete ndũmĩrĩri njũru rĩ magũire o hau makĩgĩa na plague magĩkua o rĩu rĩ Ngai aratũria atĩrĩrĩ ithuĩ tutwaraga ndeto ĩngĩũmbĩrĩria andũ kana ya gũtũma andũ marĩre na maremwo nĩ gũthiĩ na mbere ta kĩũrie ta thaa ici ngarora ngona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ rĩ no ta macio mamakagia Isiraeli bei wagi wa mbeca biacara gũthiĩ thĩ no tũkarikana atĩrĩrĩ Ngai nĩatũheire kĩrĩkanĩro na agĩtwĩra bũrũri ũyũ wa Kenya gũkũ nĩkuo gũkuma revival tondũ Ngai egũkũ na nĩma maũndũ nĩ maroka tũrarega kũririkana atĩrĩrĩ ti ithuĩ tũretwara mũthamaki ona atwatharĩ ndarathiĩ na hinya wake tũngĩona nĩ anyihanyihĩirwo rĩ tũtithie maru-inĩ tũmwĩtĩrie hinya kuma igũrũ tũtitige kwaria mĩario ĩngĩrakaria Jehova atwĩre ta ciana cia Isiraeli atĩ mũgũthiũrũrũka werũ-inĩ mĩaka 40 tondũ amerire mwathire gũthigana mĩaka thikũ 40 o thikũ ĩrĩa mwathire ngũmwĩra nĩ mwaka ũmwe so 40 days equals 40 years of wandering in the desert. Rekei tũtige kwaria mĩario ĩngĩrakaria Jehova twaririkana ũrĩa Ngai atwendete twaririkana ũrĩa twarĩrĩire Jehova twaririkana ũrĩa twehingĩte na tũkĩigua mũgambo wake na akiuga nĩ agũtũrathima tũtitige kwaria ndeto ciratũma andũ manyitwo nĩ guoya tũtitige kũhe andũ guoya tondũ twahota gũtuĩka o ta acio 10 magũire mbere ya andũ na magĩkuo hau ketũtuĩke men of different spirits Joshua and Caleb maugire ũguo matũra macio me manene ũguo thũ icio irĩ nene ũguo noguo ũhotani witũ ũgũkorwo wĩ mũnene na noguo ngumo ya mwathani ĩgũtamba matũra-inĩ atĩ Ngai oya kanation kanini amba atũma mahote aya meharĩirie na indo cia mbara tutirathiĩ na hinya witũ in the buku ĩyo ya Luka twathomerwo Jesu nake agĩta arutwo ake he called them tio metwarĩte magĩtwo nĩ Ngai magĩtwo nĩ Jesu makĩheo hinya makĩheo wathani makĩrwo atĩrĩrĩ thiĩi rĩu matũra-inĩ mũgathondeke disciples mũgahunjia ũhoro ũyũ wakwa mũhunjie ngumo yakwa rĩu na nĩgetha ĩgwate gũthiĩ na mbere na ministry tondũ Jesu nĩ arĩkĩtie wĩra wake agĩtũhe hinya ũrĩa arĩ naguo ithuĩ nĩ ithuĩ tũbatiĩ gũthiĩ na mbere no Jesu nĩ mwega eta andũ nĩ amaheaga hinya rĩu Ngai arauga atĩrĩrĩ nĩ tũbunjabunjei hema icio tũikarĩte tũthiĩ na mbere tũkegwatĩre matũra marĩa twĩrĩirwo tũthiĩ tũkegwatĩre irĩkanĩro iria Ngai witũ atwĩrĩire break camp and advance in all your ways in the spiritual break that camp of laziness become a Christian ũrĩa oĩ ena hinya na ena ũhotani nĩ tondũ wetwo na waheo hinya na waheo wathani wa gwatha mawathani mothe marĩa me gũkũ thĩ Ngai aranjĩra atĩrĩrĩ tũngĩhota gwĩka ũguo tũngĩkorwo nĩ tũmũĩ Jesu arĩ hamwe na arutwo ake akĩmoria atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Mathayo 16 verse 13 akĩmoria atĩrĩrĩ andũ maugaga niĩ ndĩ ũ akiuga atĩrĩrĩ angĩ maugaga ũrĩ Elijah angĩ maugaga wĩ mũnabii ũrĩa warĩ wa tene ona angĩ nĩ maugaga nĩ John ũrĩa ũkĩte ndatindanĩrire nao akĩmoria inyuĩ mugaga niĩ ndĩ ũ Simon akiuga we nĩ tũĩ wĩ Mesaya we mwana wa Ngai Mesaya ũrĩa twetagĩrĩra we nĩwe akĩmwĩra Simon mwĩrĩ na thakame
matinakũguũrĩria ũguo, no Ngai ũrĩa wĩ igũrũ nĩwe wa kũguũrĩria. Na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, wĩtagwo Peter agĩcenjerio rĩtwa. Na we wĩ ihiga, na igũrũ wa ihiga rĩrĩ rĩ, nĩngwaka kanitha wakwa, na hingo ciothe ata ciakwa ngoma itikahota kũũtoria. Wagĩa na revelation atĩ Jesũ no nĩ ũgũcenjerio rĩtwa, ndũrĩtuĩkaga ũrĩa wa tene. Kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ, arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Jesũ rĩ, nĩ matuĩtwo ciũmbe njerũ. Maũndũ marĩa ma tene nĩ mathiru, na behold new, they have been made new. Tũtuĩtwo andũ erũ, tũtirĩ arĩa marĩ a tene. Mũndũ ũrĩa ũririkanagia mũndũ akamwĩra we githĩ tiwe wekaga, nĩ niĩ ndekaga. No, behold, now I'm in Christ, I'm a new creation. I've got power, I've got authority, and I'm going to exercise it. Rĩu Ngai arauga atĩrĩrĩ, arĩa mamũĩ, kwarĩ na mũtumia ũmwe Mathayo, hau Mathayo 15, tuga mũtumia warĩ Mũkananite, agĩũka kwĩ Jesũ mwana wake arwarĩte, akĩmwĩta atĩrĩrĩ, mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. Na warutwo makĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũingate. Nake Jesũ arora akiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndiatũmĩtwo kũrĩ aya, no ndatũmĩtwo kũrĩ mbũri iria ciũrĩte cia Isiraeli. Ngĩũria atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ Jesũ aiguire akĩmwĩta atĩrĩrĩ, Jesũ mũrũ wa Daudi, akĩmenya ũyũ ndorĩte, ũyũ already nĩ aguũrĩirio atĩ ũyũ nĩ Jesũ. Na nĩ kwario manginya akiuga atĩrĩrĩ, ndikũheana mũgate wa ciana kũrĩ ngui. Mũtumia ũyũ rĩ, ko nĩ ithuĩ rĩ, ũmũthĩ ũyũ Jesũ atwĩte kwanza auge tũgui ti ngui, tondũ ayata gũkorwo nĩ German Shepherd, nĩ tũgui, little dogs. Mũtumia ũyũ akiuga njiguĩra tha, oh Lord, akĩmũta mũthamaki. Jesũ agũgũ agĩkena akiuga na nĩma Israeli yothe ndirĩ ndĩraona faith like this, and because of that receive. Mũtumia ũyũ nĩ amenyete Jesũ no. Akina Shadrach, Meshach and Abednego makĩrwo nĩ Nebukadnezar mainamĩrĩre ngai cia mahianano kana maikio mwaki-inĩ, tondũ nĩ mamenyete Ngai wao rĩ, makiuga mũthamaki tũtingĩinamĩrĩra ngai ingĩ, ithuĩ tũĩ Ngai ũrĩa wa ma, na nĩ tũmũĩ. Ona korwo no ũthondeke mwaki ũcio ũhiũhe maita 7 rĩ, tũtikũinamĩrĩra, tondũ nĩ moĩ atĩrĩrĩ, Ngai witũ no ahote gũtũruta mwaki-inĩ ũcio, ena hinya, ena ũhoti. No ona angĩkorwo ndakũhota rĩ, no ona tũngĩkua, reke tũthiĩ kwĩ Ngai ũcio. Nĩma tũngĩmũmenya Ngai rĩ, tũtingĩũra ũrĩa andũ marora thikũ ici. Anabii a maheni nĩ meumĩrĩtie, na matiroka na kiugo gĩtarĩ Bible, maroka kiugo kĩrĩa kĩandĩkĩtwo, no magakĩgarũra, magagĩtua kĩndũ kĩngĩ, makaiya andũ mairũ, na andũ magetĩkia nĩ tondũ merĩtwo mũtiga criticize, nĩ tondũ nĩ tũkomete. Mũthenya wa ũmũthĩ, break camp and read the word of God and understand, and let you find God. Let God reveal himself in you. Have an encounter, have intimacy with God, nigetha umumenye Ngai. Ndũngĩmũmenya ona mũrataguo ũrĩa ũĩ, ũmenyete hitho ciake ciothe. Ũyũ ndadirikaga, ũyũ no ndĩmũhe hitho ciakwa, nĩ tondũ nĩ mũtwaranĩte karũgendo. Jesũ arenda tũtwarane ũguo nigetha tũmũmenye. Agakiuga atĩrĩrĩ, akĩmahe hinya, akĩmahe ũhoti. Ũmũthĩ Jesũ arauga atĩrĩrĩ, nĩ ngũmũhe hinya. Arenda gũtũririkania atĩrĩrĩ, atĩ rũgendo rũrũ tũrathiĩ rĩ, kwĩgwatĩra matũũra-inĩ rĩ, matirũhũthũ, rwĩna mĩtino mĩingĩ. No, you are well equipped. We have weapons of warfare, and our weapons of warfare are not carnal. Tũtirũaga na nyama na thakame. They are mighty in God. Nĩ matharaita mena hinya thĩinĩ wa Jesũ. Koguo matharaita maya no mahũthĩrire angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa Jesũ, ũrĩa ũĩ Jesũ. Narĩo itharaita rĩa mbere arauga atĩrĩrĩ, nĩ kiugo kĩa Ngai. Tũreke tũthome kiugo kĩa Ngai.
na twathoma kiugo kia Ngai tugitikie. Kiugo kia Ngai gitiendaga kwanaraicwo na meciria ma mundu. Kiugo kia Ngai ni gia gwitikio ni tondu ici ting'ano cia marimu. Giki ni kiugo ki muoyo, kiugo kiugaga na gigeka. Reke tugitikie na reke twithomere kiugo giki nigetha tutikahenagio ni tondu ni Ngai ngoma ni amenyete agagutua busy na maundu mangi. Ndukathoma kiugo, ndukamenya uria kiugaga, urithiaga wakora andu makiuga o niguo kurauga ukauga ni tondu ni arathoma. Reke Ngai atuteithie guthoma kiugo giake na gugitikia. Yugaga it is the sword. Gutire we muthigari ekone twathie kwigwatira matura maya ri ithuĩ tũrĩ athigari a jeshi, nake komanda witũ nĩ Jesu. Auga move, advance, arauga thiĩ mbere na matharaita maku itharaita rĩngĩ mahoya. Twĩkĩrĩre mahoya. Ndigwĩciria ihoya rĩa kũingata mbũtu na kũhonia arwaru nĩ ihoya rĩrĩ rĩa ndagĩka ĩmwe ugikaga maundu maku. Rĩrĩ nĩ ihoya ta rĩrĩa rĩahoirwo nĩ Jesu kũrĩa Gethsemane, nginya thithino yake igĩtuĩka ta thakame. Rĩrĩ ugakua burdens cia bũrũri witũ, ugakua burdens cia mũciĩ waku, cia athuri aitũ na ciana citũ, ukarerera Jesu ugĩteithagio nĩ Roho ũrĩa akũhete, ukahoya kũringana na wendi wake. Roho wa Jesu uria atuheire uriguo taguo kionereria deposit ati nĩ tukona maundu maya twiragirwo aitwira oya Roho wakwa. Hinya uria wariũkirie Jesu kuma gĩkuũ-inĩ ucio nĩguo hinya uria uturaga thĩinĩ wakwa na waku. Ithuĩ tũĩ Jesu na ithuĩ tũmwĩtĩkĩtie. Koguo twahoya rĩ, eko hinya wako ruta Jesu kwa ngoma kũu gĩkuũ-inĩ nĩguo we naguo niki uratuma maundu makue umeroreire. Do exercise that power. Do exercise that power. Eta maundu macio makuete umete. Eta hinya ucio uraigua ta naguo okay. Eta kiria giothe uraigua nikikuete muturire-ini waku ugite giuke muoyo gituike muoyo. Tutigũikara ta tutari hinya ringi. Na Jesu ni auga ngimeta ngimahe hinya. Andu no mende gwitwa ta riu tungitwo ni muthamaki Ruto, our president. Andu no mete muno makiheo augikwire ni akuhe hinya wa gwetha broti iria ciothe citari na andu ugaire no tukene muno. Ta imagine riu turaheo hinya na wathani ti our president, ti president wa America, none the king, muthamaki wa thamaki, uria ombete thĩ na igũrũ, uria onete thĩ na igũrũ. Ucio nĩguo thamaki uria ohetwo. Tutigaikare ũguo. Nduma ĩraneneha bũrũri-inĩ, ĩkanenehera ciana citũ. O haha Kiambu mũndũ agaikia nyina ina well tondũ nĩ aingĩrĩte ndini ici cirate andũ. Ici cirauga Jesu ti muthamaki, cirauga maundu moru makuru ma Jesu o twĩroreire. Icio nĩ ciana citũ. Ona ciakorwo ti ciaku rĩ, maundu macio mathiĩ na mbere kũhunjio rĩ, no marĩtũhutia. Nĩtũkuei mĩrigo ĩyo thĩinĩ witũ. Tuhoere ciana nigetha tumenye Jesu ũyũ. Tuhoe tuhingũke maitho nigetha tumenye uma, naguo uma ũtũre ũtũtongoretie. Nĩtũkũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tukiheo itharaita rĩngĩ rĩtwa rĩa Jesu. Akiuga nake Ngai akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩa Jesu athĩkĩire ithe akĩmũhe rĩtwa, akĩrĩnenehia igũrũ wa marĩtwa marĩa mangĩ mothe because of submission. Akiuga kũu igũrũ na gũkũ thĩ na gũkũ rungu wa maĩ gũtirĩ rĩtwa rĩigana ta rĩa Jesu. Ona ngoma nĩ ciũĩ. And at the mention of that name, every knee should bow and every tongue should confess that Jesus Christ is Lord. Tamenya rĩtwa rĩu Ngai akiuga hũthĩra. Mũndũ ahikĩra mũthuri wake rĩ, nĩ ta mũirĩtu umĩte thĩna-inĩ.
uhikire muthuri we na mbeca akwire ona no wende kuhuthira ritwa riaku ringi urihuthagira ritwa riake uka access indo iria ciothe cie ciake githitiguo gitio kiria hetwo ukaheo tutihuthire ritwa riri ria Jesu tuhetwo nigetha tuthingithie mauhinya mothe ma ngoma. Ciana ndi mwarimu, ciana ni cireita kuri story rari gatheti-ini guku Migori kana ga grade 4 gagoka ciana igathie parade gakeita na furana for grade 4 kana kau kareita niki ni tondu tutietaga ritwa ria Jesu mecine itu ni matoko kwina mathina ni manitoko kwina mathina kuu kwao ni depression urareka ciana ciaku cie sink into depression niki urega kumonia ni twetaga ritwa rina hinya niki ritwa riunangaga icoki ciothe ciana icio na ingikoneni ni cimenyaga ati gwitu ni gwitanagwo ni gwitagwo Jesu kitwitage Jesu uyu reke tu normalize reke maiguage tukihoya thiini wa ritwa ria Jesu ke maiguage tukihoya thiini wa ritwa ria Jesu na tukamera ritwa riri ri hinya ono gigakorwo we macukuru-ini tari wacio me boarding kuri na mawaganu maingi wona mitino tiga kuga mami witu umerage itari ritwa ria Jesu na wamwitania riukaga niugo niguo njiraga ciana ciakwa cigithie cukuru ndiciiraga come now I said you I am giving this the name kamera ogekora motino ndukanjite tondu ona ndikuraihu na ndingiguteithia no ugetaga Jesu nake agokaga guteithia reke mamenye uguo itharaita ringi ni uira wa tunua twitu Jesu witu anatweka maundu mega ciana cia Israeli ni cioneire wega wa Ngai ona ithe tungihinguka maitho tuone bara twana roerirwo ni Jehova ona maria tukuona kuma thaa ici na guthie na mbere turiroraga thutha tukauga ngiwe Jesu ukarutaga uira wa kanua gaku ni tondu uira out of the abundance of the heart the mouth speak kiria ki ngoro-ini yaku unene ucio woete Ngai witikio ucio wetikitie Ngai ni uri umburaga na kanua gaku na andu makamenya ona mundu angiuka gukararia we ndungikararika ukiui you are the eye witness when we wekeirwo ni Jehova when we oneire maitho maku nake ngoma nio itharaita riu ri hinya no kiria kagari na tondu ndangirega ni mani wekeirwo guo ri no atume uconokage kana ukiona wi munene muno ndwendaga gu testify reke turutanagire mawira ke turutage wira wa Jesu ona ndugakirage ona mangikuoha itharaita riu ringi atuhete ri ni worship and praise akauga atiriri Paulo na Sila magikio korokoro-ini makiohoteragwo jereo nio yari na mirango ya cuma na iron bars ili ekoragwo like 45 you know very strong matigahotire ona kukifuja magicoka makiohwo maguru makiohwo moko no makiriganirwo atiriri matiamohire kanua na tondu Paulo ni moi Ngai wao ri makihingura kanua kao makiambereria koina nyimbo cio goci na andu aria othe mari kuu ri makiigua and suddenly mirango gukigia na earthquake Jesu presence ya Ngai igiuka ni tondu ni okaga haria arogocwo ona gitumi gia tumbe nigetha tumugocage minyororo yothe ikiohoka mirango yothe ikiohoka magitwika andu free kigoco ri na ti kigoco kiria atugekira CD hau ukambugare kengiruga haha uguo thikagiririe ni kigoco kiria kiumanite thiini wa ngoro yaku ukiririkanaga ati nema ukamwira oh you deserve all the adoration you are faithful God ukiririkana kuria na kuruta wetikitie nama uyu Ngai ni munene nake Ngai agoka na agakuruta ona maundu maingi turathie through camp ici tura break tikubatara weke maundu manene irabatara o wambararia ritwa ria Jesu na wetekio waku urorereria wari Jesu na maundu macio umwone mothe mathira
itharaita rĩngĩ Ngai atũhete nĩ fasting, kwĩhinga kũrĩa. In the book of Isaiah 58 yaugĩte atĩrĩrĩ, na githĩ ti kwĩhinga ta gũkũ niĩ nyendaga. Reke thome na Gĩthũngũ. Is this not the fast that I have chosen, to loose the bonds of wickedness, to undo the heavy burdens, to let the oppressed go free, and that you break every yoke? Kwĩhinga kwĩhinya nĩ itharaita. No ngoma tondũ nĩ amenyete nĩ itharaita rĩ. Na no nginya ukorwo na intention. Do you know, ukifast intend ku fast rĩ, intention yaku nĩ ĩrĩkũ? Nduge nĩ maũndũ yoke, to break the yoke, to break every stronghold, to lose the oppressed. Tũhonoketio nĩ kĩna andũ aitũ no mara oppressed nĩ njohi. Ciana citũ no ciranyua ndawa cia kũrebia. Ndwĩhinge na mũthenya ũcio ũtinde ũkiuga, Mwathani githĩ ti kwĩhinga ta gũkũ wendete Mwathani. Ndĩu ndĩrahinga ti atĩ nĩ ũndũ wa kũ-lose weight, na ti atĩ nĩ tondũ ndirĩ na irio cia kũrĩa. Ndĩrenda kuohora arĩa othe mohetwo njera-inĩ nĩ mũcukani. Nake Ngai githĩ ti kiugo gĩake. Hĩndĩ augĩte gũtirĩ kiugo gĩake gĩkauma. O ta ũrĩa mbura yuraga ĩkagwa thĩ ĩkameria nyeki, ũguo nĩ taguo kiugo gĩake gĩoka no nginya kĩhingie ũrĩa kĩbatiĩ kũhingia. Andũ magatuĩka loosed, wickedness ĩgathira, ndume ĩno ĩneneheire thĩ yothe ĩgathira. Toigua LGBTQ rĩ, ũreciria nĩ itherũ? Macukuru-inĩ agent cia ngoma igĩtũmĩte andũ kũu recruit andũ, nĩ tondũ tũretua tũtiraria maũndũ macio. No rekei twĩhinge. That is wickedness of the highest order. Anything that is coming contrary to the natural order of God creation, kĩndũ kĩrageria kũ test Ngai kana kũruta Ngai mahĩtia, rĩu nĩ ihĩtia rĩũru mũno. Nĩ ta rĩu rĩatũmire ciana cia Israeli ciĩrwo, these people have despised me. Tũtanakinya hau rĩ, githĩ ti ithuĩ twaheo hinya no ũhotani? Githĩ ti inyuĩ twĩ na macabi tũtihinge? Nĩkĩ ũrahinga na macabi macio maku? Ndũhinge mĩrango ĩyo, ndũhingũre ĩngĩ ya ũtheru na holiness to our youth, to our generation. Ukauga, I release holiness, the hunger and thirst to be holy before God. Tuhinge mĩrango ĩyo ya waganu wothe. Kaĩ gũtinda ũkĩmaka ukiuga rĩu ciana ici citũ igũkũrĩra kũ? Igũkũrĩra o gũkũ na nĩ ikũhotana. Tondũ kiugo kĩa Ngai kĩrauga in the book of Isaiah, ici ciana cianyu nĩ niĩ ndĩcirutaga, ici nĩ niĩ ndĩtũmaga cigacĩre, na ici nĩ niĩ ngũcitũria na thayũ. Githĩ Ngai ndakĩarĩtie? Tũramakio nĩkĩ? Tũtiĩtĩkie ũrĩa Ngai arauga na tũthiĩ na mbere. Itharaita rĩu rĩngĩ nĩ gũcokagia ngatho. Tũtuĩke andũ a gũcokia ngatho, ti andũ a kuonaga maũndũ. Philippians 4:6-7 tũthome. Ngai arenda tũtigatuĩke anxious. Ona ũngĩtinda ũkĩmaka rĩ, nĩkĩ ũngĩĩkĩra? Ndũcokie ngatho. Ũcokie ngatho nĩ marĩa Ngai agwĩkĩire, nĩ marĩa ũrenda agwĩkĩre, na marĩa ũratumaini nĩ agwĩka. Nake Ngai arora nĩendete ngoro ĩcokagia ngatho. Ngoro yothe ĩcokagia ngatho rĩ, nĩ ĩkenagia Ngai. Tuĩka mũndũ wa gũcokagia ngatho. Tiga gũtuĩka mũndũ wa kuonaga o maũritũ. Nduone Ngai ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa maũritũ macio. No kamwĩraga, wanjĩkĩra kanenehagia rĩtwa rĩaku. Na ndũgatuĩke mũndũ wa gũconokaga. Niĩ nderutire Ngai angĩnjĩkĩra ũndũ ndĩwanagĩrĩra kũndũ guothe. Even in my fellowship, no, I like testifying, because I always tell God, do this because it will bring glory to you. I'll testify to everybody, and I do that, and that has been my weapon. Thanksgiving and testimony. Reke twĩtĩkie Jehova ũyũ, reke twĩtĩkie Ngai ũyũ, reke tũmũigue. Tũkĩrĩkia Nedeni wiki ĩno rĩ, rĩu Jesũ arauga thiĩi rĩu umai makampu-inĩ maya mũigĩte, tondũ kampu mũtingĩũni kĩndũ. Ona ithuĩ nĩ tũĩ story ya IDP. Ona ndũngĩenda gũtuĩka IDP handũ, gũtirĩ kĩndũ gĩaku
kukwina inheritance. Jesu auga tarorai irekaniro ici ngimuhete ona ndirenda mwike undu, ndirenda o mwigwatire na mwathie kwigwatira Ngai akona ni mumwitikitie na aka count that as righteousness, agathi na mbere na gutwika wega. Kanitha uyu wa Membley kumania na umuthi, reke tuoye ikinya, reke andu mokage guku makahonaga ni tondu ni tuoye Jesu uyu nu ni tumuoye ni wa kuhonagia. Handu ha guthie cakahora kuu ri, handu ha guthie gwetha kuria makuhonio ri, rureke kugie ngumo. Kwina githima kuria andu mokage guku makahonio, tondu twirwo thiei mukahonanie mirimu iyo yothe rwaritwo, mirimo ya ngoro, ya mwiri na matangiko yo mothe. Tuhonie bururi witu, tuhonie families citu, tuhonie aria tuciaranirwo nao. Uhonokio uyu ti witu, uhonokio uyu ni wa thi yothe. Tutikeigire, tutikeende. Kirikia ri, Jesu aratwira kwi muthenya uguka, maira maria mothe turutaga ri magererio mwaki-ini, kuri makahia mathire, na maria magahia mathire ri ni maya matari na eternal value, na ni mo maya tuheaga mahinda mothe maingi maria matangi honokia soro ya mundu, macio makahia mathire. No aria mekite ciko cia tha, ciko cia kuheanaga hinya aria moritwo ni hinya, cia kuhunjagia kiugo giki wina ucamba. No kugia ucamba ni tondu ni witikitie, tondu ndungigia ucamba ukiuga undu utoi, urauga ni thiori ona ni ndiui wega, ndungigia ucamba. No ndo testete na ukona ni mwega ri, githe ndukugia na ucamba. Kugia na ucamba, tugie ina ucamba ni tondu Jesu ni atwira tuthie matura-ini tuhunjie ndumiriri ino, nake Jesu agakiririria gutwika wega. Na ni thiini wa ritwa ria Jesu na muhonokia witu, amen. Yes, tuthiite wega, mwathani agocwo. Thank you muno Beatrice ni gwirekereria mwathani akuhuthire, ati uguo niguo mwathani arenda kumanagia na umuthi. Tuige maria mothe tukoretwo namo, tuige mirigo yothe thi, tuhote guthie rugendo ruru. Wi hau na ni ukwenda gutwarana na Jesu, ni ukwenda kuma hema-ini yo turite. Ndagika ino ni ya mundu ta ucio uraigua ati ni arituheirwo, ni akwenda gutwarana na Jesu, na umire haha. Elders me haha ni makuhoya nawe. Hakorwo hatire mundu ta ucio, mwathani atuteithie tuthie tugicokagira, ni tondu wiki iyo ikoretwo ya kirathimo, na we utakoretwo ugiuka ni ukoretwo ukimiss muno, ni tondu o muthenya turathomaga undu mweru, na Ngai ni athiete agiturutaga maundu maingi, ni tondu ni mwihokeku na ni arenda mwaka uyu tuike witu wa kirathimo na wa kwigwatira maundu maria twirire. Koguo tutwarane na mwathani. Ngai witu amwike wega na muhe wiki ya kirathimo. Ni ngumutongoragia, njitagwo Pauline Githara, miaraho miega ni honokete, na twatuika agutumirwa kiugo giki mwathani atuhe, na akoretwo agituhe wiki ino ri, Ngai nake ni egutwikira maundu manene. Aratwira gutiri undu munene ukakira kirima, ni tondu hingo ciothe ni okaga twamwita ni aiguaga na ni egutuigua. Tukurugama na iguru tuge kirathimo na nigetha turikie naguo wega wa mwathani tu Jesu Kristo na endani wa Ngai na yogutanira Roho Mutheru na ikara na ithuĩ na hingo ciothe, amen. Mbarikiwe sana. Tugucokia ibuku vestre na ndu wa kuina rwimbo number 236 iria nguru. Rugendo-ini ruru rwa guthie iguru twarana na mwathani Jesu.
Mowatine maiteno getime wiki Twarana na mwathi Jesu Twarana nake Twarana nake Twarana na mwathi Jesu Okorwani otukoka na ne muthenya Twarana na mwathi Jesu Rugendo rwa guthie igoro nĩ rũraihu Twarana na mwathi Jesu Gakĩkia rũgendo Twarana na mwathi Jesu Twarana nake Twarana nake